Tũrathiĩ na mbere na kwamba kũrora ngathĩti citũ rũcinĩ rũrũ kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ya gũtuĩka atĩ andũ a NASA no marakiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩhĩtithia mũtongoria wao Raila Odinga. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4. 10 more lives lost in road accidents as Meru County Police in conjunction with NTSA set strategies to curb the menace this festive season. Ngathĩti ya The People Daily kauga hena andũ 10 marakorirwo magĩkua thĩinĩ wa kũndũ ngũrani ngũrani. Kiumia gĩthiru andũ 19 nĩ makorirwo magĩkua na muthenya ucio na muthenya ũrĩa wakorirwo wĩ hau mbere ucio naguo kũrĩ andũ angĩ ningĩ andũ 19 makoretwo yani tukirona thĩinĩ wa mweri ũmwe ũrĩa mũhĩtũku ũguo nĩ kuga 19 plus 19 yo nĩ 38 ucoka wongerere 10 icio nĩ 48 ucoka wongerere 70 acio nĩ andũ makĩria 118 arĩa makoretwo magĩkua thĩinĩ wa barabara citũ ragalo tũgwĩka December thĩinĩ wa mweri ũmwe peke yake wa December na ti mũthiru tuwe gatagati ragalo tugwika atia ena responsibility twinayo andu atatu kana ukuga tuingate president dereva NTSA na bara andu athondeki a bara acio ni andu atatu very important maundu-inĩ nĩ ma bara. NTSA nĩ group nĩ group tuthondekete ka tuge nĩ group fulani ya thirikari tuthondekete ya kurora uria andu matwaraga bara na kurora uria bara ihana. Wakeri aria athondeki a bara magirwo nginya kurora bara uria mathondeka na kindu ta kiu na ithuĩ atwari ya ngari. Kindu kia mbere gitumaga andu aingi makue bara-inĩ number 1 in the whole world na in fact nginya Kenya etagwo distracted driving. Ni mundu uratwara ngari akiaragia akiroraga thutha we Kariuki kiroraga thutha nona kana wina thimu kwa mundu urathie gikira kiandikaga SMS kana ni urathie ukiriaga ukarora soda yaku kuria waigana ni ngari uratwara nona gathari ge karatathi bas gathari ge karatathi ni etagwo distracted driving. Distracted driving ni itumaga andu aingi muno makue na wa keri gitumaga andu makue ni speed driving. He mundu wina haraka muno especially youth na haraka ya gukinya. Ya gatatu ni drunken driving. Ya kana ni une maundu magiru tukiongagirira careless driving overrun speed kiria overrun gitagwo signs ya kiria cia bara urona andikitwo 80 urenda kumi overrun ona andikitwo red light haria to drona ngari rahituka ri urenda gukokiranĩtie wena ihenya rĩa guthi kurora ito ku overrun riu tungika atia maundu-inĩ macio. 1 muthondeki wa bara ni athondeke bara uria yagĩrĩire. Ni tuonete muno ta hindi ya iria twari na accident nene muno Naivasha ria kwari na mugomo wa madagitari. Accident yoragire almost everybody. No rikane ngari ya GSU yoimete I think kwari na presidential something somewhere niguo yaumete na mwena wa Naikuru giuka uguo the mwetha igiri karai haha bump cia thondeketwo karai mundu wothe wanagera bara tondu ni ndimigerete na gwitu ni ruguru kuria thia gicagi kwari na bump yahanaga te kunina kindu gitagwo spring metereire accident yoka kana yahanikwa nigetha mathondeke bump lower nona mane meciria ma mundu first ugithondeka bara hena civil engineer tuge roads engineer and water view magithondeka bara ri mauro kugorora prospect bump ino neo iteithie kana no ithukie na haha hena hena muikuruko riu bump yahana uri na ni muikuruko-ini ngari ciothe itihanaine ngari ihuraga breki igiterethaga igukeringe na miss nona maundu ta macio koguo muthondeki wa bara ena mahitia na ni arorwo nake mahitia make tutie kurora mutwari ngari turore andu othe in totality mutwari ngari ni ndauga ciake NTSA muthenya ungi haha na turarwo TV-ini na turathoma ngatheti-ini ati no mateng'eririe turera seriously. NTSA kwena NTSA muthigari na hena NTSA civilian niguo kwena NTSA muthigari wira wa walkie-talkie niki nduhure borithi yo hakuhi hena ngari eko no mumurugamie hau ni tuguka gukesi ndo macio ti mahitia ma NTSA macio ni mahitia ma no mahitia ma NTSA ni gwika atia ni guteng'eria ngari wira wa NTSA ni guteng'eria ngari rĩu atirĩrĩ mahitia ti ma NTSA
mahĩtia nĩ ma mũndũ ũcio warĩ ngari-inĩ ĩyo ndereba ũcio wa NTSA ũcio no wagire gũkorwo ndikurega, but two wrongs don't make a right. In fact, the second wrong is more wrong than the first wrong. No kĩrĩa ndoiga nĩ rĩrĩ, NTSA yona andũ arĩa mũndũ ũrĩa nĩ eka mahĩtia rĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Hũra mwena thigari cia NTSA, hũra my brother is an NTSA police na nĩ mũthigari koguo nĩ NTSA police, hũra the next what police station kwĩna traffic police kou nĩmekũ intercept ngari ĩyo, tiga gũteng'eria ngari, you will cause an accident. Koguo two wrong don't make a right. Mũcimu mwaka wa 2009 rĩ Sachangwa nĩ hakuire andũ 110 tank ĩgĩthiĩ ĩkĩgwa, andũ magĩthiĩ makĩgeria gũtaha maguta harĩa ĩkĩripuka, andũ 110 kuma mwaka wa 2009 rĩ nginya mwaka wa 2017 rĩ ti ĩyo toyo accident ĩrĩa ĩkoretwo hau ũguo Sachangwa. Thirikari hatirĩ ũndũ ĩkũhota gwĩka kumanagia na nĩ design ya bara ĩgũcenjio kana nĩ atĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkwo, tondũ mĩaka ĩngĩ ĩnana kuma ũmũthĩ rĩ mwaka wa 2025 rĩ tugakorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkwo, kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Ngwĩciria bũrũri ũyũ wĩna andũ metagwo experts, nĩkĩo twĩna road designers na o mũndũ akorwo atĩ every field in a technical team, na technical team nĩyo advisaga ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Kwa ndĩreciria minister wa transport ena jukumu ya kũhoyakĩrĩra kũrĩ the technical team yake, tondũ nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩthiĩte ĩgeka kĩndũ gĩtagwo research, ikamenya what is supposed to be done. Nĩ road design ĩno yagĩrĩire gũcenjio kana nĩ gũcenjia maturera kũgera njĩra ĩyo na kũmadivert magere mwena ũngĩ nĩgetha njĩra ĩyo ĩtigĩrwo ngari ingĩ cia kũgera. Koguo gũtiagĩrĩirwo gũkorwo mĩaka ta 8-10 gũtarĩ na solution, tondũ solution ndĩkoima matu-inĩ, solution is here with us. Koguo angĩkorwo mũndũ ũrafail nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩciria kana gũthigana bũrũri na wĩra ũrĩa mahetwo wa barabara, tondũ twĩna very focal engineers, andũ magĩrĩire gũkorwo atĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo twĩ hau, na wĩra wa minister nĩ kũhakikisha ũrĩa technical team ĩramũ advise ĩramũ advise accordingly, we wĩra wake nĩ kũ-facilitate gũtigĩrĩra ũguo nĩ kũrahoteka gwĩkĩka. Koguo ngwenda kuga nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnina barabara iria kũrĩa kwĩna thĩna atĩ nĩ bara haca atĩ ti ngari cina thĩna nĩ bara, maũndũ macio matingĩka ũndũ ũngĩ. Transport nĩ wĩra wa minister wa transport na timu yake gũtigĩrĩra atĩ area icio ciothe nĩ ciahota gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩgetha tũnine mathĩna macio ma barabara. Njoke nyongerere kaũndũ kamwe njuge, ũguo arauga nĩguo, na nĩ ũhoro wa ma, no mũhaka tũgĩe na ũnyitanĩri wa bata mũno. Niĩ ngwĩciria ndereba citũ rĩngĩ ikoragwo ci kĩongo kĩũmũ mũno, na nĩ wega mũno andũ macenjie attitude, tondũ ndĩrakwĩra ndung'u ũthiĩte 100 ngari yakwa rĩngĩ highway ya Thika Road hĩtũkagwo nĩ matatũ ngoria ĩyo ĩthiĩte cigana, tondũ niĩ ndĩigana ndarora speedometer yakwa. Ũkuga nĩ andũ aya mathiaga magacoka maka-interfere na gadget ciĩtagwo cia speed governor, ma-interfere nacio ngari ĩkaburagwo ũrĩa kwenda, na mũndũ harĩa gĩcicio-inĩ sticker ĩho yakuga no sticker ĩyo ĩ hau tu o ya gũkorwo magemio tu, ngari ĩyo ti protected na nyamũ already that device is corrupt. Koguo nĩ ngwenda kuga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna thorough check-ups, na andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio wa enforcement ndiũ kĩrĩa marĩkwo nĩgetha manyihie ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ andũ driven nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption, tondũ rĩu mũthigari nake arĩkia kũnĩhĩtia rĩu amenyaga no gĩcunjĩ gĩake gĩkwararama, akorwo arĩaga 2,000 haha akauga rĩu nĩ 10 kana nĩ 5 kũringana na ũrĩa ihĩtia rĩoka. No nona thutha wa kuoya icio rĩ I encourage mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, tondũ ũcio mũndũ nĩ arĩmenyaga ndagacemania na mũthigari ũrĩa arĩa akena. Koguo ũhoro ũyũ no ũnyitanĩirwo, na njuge nĩ ngenaga mũno tondũ rĩrĩa nguona thigari cia traffic igang'anĩtwo mũno nĩ andũ anti corruption. He timu ĩkoragwo ho, ndiũ timu nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo na andũ acio, na andũ acio mangĩkorwo magĩkwo thorough inspections cia mũthemba ũcio no matimwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũnine thĩna ũrĩa mũnene no mũndũ ũrĩa ũhetwo power cia kũheana control na no implement and traffic. Mũndũ ũcio angĩtiga gũkoroka egũteithia bara ya barabara, egũteithia
hakuhĩ igana kwa igana tondũ gũtirĩ hĩndĩ ndereba ĩrĩtĩkĩra gũthiĩ ĩkĩmenyaga atĩ nĩ unĩte watho tondũ yakora mũthigari nĩ yamenya ngari ĩyo nĩ yarokwo nĩ yahingĩrwo no ĩgũrũ ndereba nĩ aramenya hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkinya no gũcenjania guoko ũhoro gathira tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ toria haro ĩyo no nginya tũnine bara ya corruption nĩyo number 1 na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ ndũng'ũ ũhoro wĩgiĩ thabarĩ toro nĩ ũrehaga mbara nene mũno ya accident koguo rĩngĩ ndereba citũ nĩ ũkora mũndũ aringĩrĩirio barabara no gũthiĩ arathiĩ nĩgetha akinye mũndũ ũcio agacũnga agĩtwaraga ngari niĩ nĩ ngwĩciria ngorwo nĩ maturera nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna compulsory law ĩraturera ndĩagĩrĩire gũthiana na ndereba ũmwe nĩgetha kana mbathi cia ũtukũ mbathi icio nacio ndagabataga korwo nĩ umire Mombatha na no ũrĩcokia mbathi ĩyo watho ũcio ndũrĩ ho mũcimwe tondũ ngwĩciria nĩ part ya mawatho marĩa ma mĩcũkĩ no enforcement ĩremaga. I think that then the enforcer should totally enforce this tondũ ũhoro ũcio no ũhoro ũcangagĩra maũndũ manene mũno ndũmũniĩ nĩ ngoranĩte na ngari na ngona nĩ kũnjũragĩra njũraga no ndarĩkia kũmĩhĩtũka ngacoka gatani hĩndĩ ĩyo rĩu ĩmũkĩra ngakora ndereba ũcio nĩ toroima koguo angĩanjũraga na ndakũmenya kũrĩa arĩ maũndũ macio reke ngwĩre nĩ ũhoro mũru mũno toro is a very serious case. Tũtindaga tũkiuga ũhoro wa gĩtawa kĩrĩa kĩa LED mwathi na rĩu kĩũria gĩakwa naho haha nĩ atĩrĩrĩ tondũ president augire usalama unaanza na mimi na to usalama wa ati national security kana internal security nĩ onawe gũgitĩra muoyo waku. Mũkenya rĩ Wanjikũ niĩ nawe rĩ twagĩrĩire mũndũ nĩ kĩ twagĩrĩire gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mĩcũke ma introduce mwaka wa 2004 ma introduce mawatho macio rĩ Akenya aingĩ mũno nĩ manyitire ũndũ ũcio mbaru na hinya mũno na tũgĩsupport mĩcũke thaa ici rĩ nĩkĩ nĩ ithuĩ tũraremwo nĩ gũkorwo tũkĩnyita mbaru mawatho maya kana nĩ kũregea tu oro ũguo nĩ kũregea na tũgakorwo tũtiramenya twĩ responsible na he maũndũ tũngĩka ta andũ a Kenya ita ta competition maũndũ macio tarũ mamatawa macio tugaga ndakwĩrie rĩu ona hwaĩ-inĩ ndĩronire o ingĩ matatũ rĩu ona itirekĩrwo harĩa thĩ irekĩrwo igũrũ ĩni rĩu gakoragwo nĩ kana tũngĩ tũrarani ũguo tũrarani ti tũru mũno to ti bright mũno no kĩrĩa kĩu nĩ kĩrĩa kĩrekĩrwo harĩa igũrũ na haha thĩ yukona nĩ nyũmba ĩroka gwĩka atĩ gũcemania ũtangĩrũgama kando ya bara mũtingĩhĩtũkana nake nĩ tũkwenda tũmenye nĩ tũkwenda kwaria ũhoro ũcio mũno twĩke petition kwĩ NTSA to matiraona nĩgetha manjie gũtwĩkĩra atĩ ngwenda kuga ũhoro wa ikuici iroimĩra bara-inĩ nĩ ũndũ wa thithi mũno na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega ona hanini havũrĩ bũrũri no nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkaga maũndũ ikwenda solution ya haraka very quick solutions tondũ nĩ ngũririkana Sanchagwen hĩndĩ kwakuire andũ arĩa 100 the last weekend mĩrongo mũgwanja PS wa transport arĩ ho Monday na immediately akiuga nĩ kwaririzwo milioni 500 cia gũthondeka dual carriage nĩgetha from harĩa Salga gũkinya harĩa kĩrĩma-inĩ ciĩkĩrwo dual carriage yarĩ no ũcio gĩtuĩka nĩ ũkwanjia design nĩ kwanjia immediately nĩgetha gũkinya mwaka ũyũ ũkĩanjia January rĩ the next year rĩ varo ĩyo yanjia gwakwo is a good idea no nĩ rĩrĩa njugaga nĩ Panadol for a headache tondũ Thika Road no menya nĩ raini cigana inya na ndũngĩnina wiki utacamanĩtie na ngari gũthanĩte niĩ ona rĩmwe makaa mũno to mwe no mweri mũgũthanire atĩa mwathi ngũrie yarĩ ya dual carriage kana ya bump kilomita 15 dual carriage kĩrĩa the immediate one yarĩ bumps ĩyo ti budget nene cause slow speed cia ngari nĩgetha metari cia gwaka dual carriage from January the dual carriage is a more long term solution. I get to discuss no menya tha ici hau hakona bumps no menya nĩ cikoragwo ho nĩ korwo ciho rĩu bump irongerwo andũ makaigino ikoragwo ho itukiongererwo go slow down completely tondũ ũragũtha bump wagũtha rumble strip igĩrĩ ũgathiĩ so add more rumble strips nyamũ icio ciĩkĩragwo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ andũ arĩa maratwarithia ngari matiratũmĩra mĩtwe yao they are not using their common sense okay rĩu mongerere bumps nĩgetha meke atĩa ma slow down even further no ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũngĩrora bũrũri ũyũ rĩ nĩ tũkuona ikuũ cia bara-inĩ na mũno accident ciumĩraga mweri ũyũ
wa December. That's a fact. Kuma January December kianjia na ure rathie kinene hari miaka yothe noguo maundu mathia magikaga ku he undu wikika Kenya ihinda riu undu wigi andu guthie muno gindu gukorwo magithie go travel muno, which means ona tukiblema everybody else ni ongagirirwo ni ngari cia bara, which means torera ngaro kugana ndetikania nake kwina andu ni ona guongera ndigweta gwikira NTSC na thigari hamwe uma separate number 1 mundu wa mbere ni mutwari wa ngari. That's number 1 responsibility. Todo tugitura tutwara ngari gana na 50 gana na 60 ngari ya guthie 80 na tuhupo ati gutigukona na accident. Haha last week ni ndaririe horo wa speed governors no reita tumagirwo na ngihururwo thimo ni andu kujira ati ndamathomera TV-ini na nä ngå cokera å rä ngä njuge andå arä a manyihetwo wä ra marute wä ra wao na akorwo nä wä wä hete wä ra wa kå rora maå ndå ma bara ndårarora tiga gå tinda å kä ä ta må tongoria mwena-inä å cio withdraw andå nä marisainaga tarä u ona ndiå kä rä gä tå mä te macaria akorwo e wä ra he should have resigned. He should actually ä yo nä campaign må twagirwo kwanjia mbå rå må thä macaria must resign from today not tomorrow na tå rie må tongoria wa bå rå ri ku resign please muvute wira to ni akomete wira-ini ni aremwo ni wira-ini wa keri ni borithi ni tuwi kuma ha guthie Mombatha na ndiga gucokera ringi na ndonie TV imwe ya Kenya ni nonanirie everywhere rori yarugamio maruha cha shiringi 50 iconi ni njui niguo ndirangiuria atiri IG wa borithi agirwo gukorwo iniki at every stop na ni nyanya no nginya urute cess 50 shillings totiga kuga says ni 50 shillings per stop tu edimo Kameme TV. Hello Kameme TV bana ndumwe mwaga ruchine nye ndi mwaga muno we wa kuhana atia ukina urue witagwo atia urathurira kuma ku mamo kuma Kitengela mamo kuma Kitengela ithiria rakaro ndageithika mwechimiwa ndageithika muno kwa baitu mundu wa bata geithia mundu guto mwathi ena fine yako ni kwa kuoya namba yakwa ndageithika wanyitikana ni ni ndatu ni horo wa accident icio muno na ndĩrerire au mũndũ gwĩtwo mwathi horo wa barabara kĩhonia kĩa mbere kĩa na haraka kĩrĩa tũngĩnina accident ya icirĩ barabara ya Changwani nĩ tũbatiĩ gwĩkĩra road signs ici ba speed na tũngĩkĩra mabati andũ a Kenya tũrĩ ũru mabati no makũiywo gũkorogerwo na gũcoka gwĩkĩrwo road sign kũrĩa guothe accident ironeka wa kerĩ ngari nyingĩ kwanja ngari icio cia matatũ mũno yateng'era mũno ta wĩ December nĩ gũkwenda kumire thigari cia speed muno nyamu ici thima speed kuria gutareciiririo tondu arafu andu NTSA ni makwenda macenjie ngari icio matige kuigata ngari muno rimwe makahuthira ngari private no makome na thigari tondu ngari icio umira bara andu aingi makomeranite haria hena thigari nyingi no go mwicimi warauga ni angihuru ni ngari na ndahuru ni ngari na lori ngihuru ni ngari ya matuyukite na dereva ucio ari murebi so maundu macio ma barabara ni maraduga muno twitikia ati thirikari nayo ni gukorwo ikinyita itemi riayo na makorwo makiruta wira uria wagiriire koguo no nyende muthenya umwe munjita tuteretange maundu ma barabara muno sawa atire na thina tugugwetha ni ngatho muno ningwitia mwathi namba yaku asante sana mwathi ni aragire kuoya no ni aigua riu oya ndoimira ni ngatho muno eke tuwe thimu ingi Kameme TV. Hello ndogwa mburu ngura mwega rucini rwa muthi ni ndi mwega muno kwara atia ni kwega muno mwena wa Thika geithĩria cimuga ciothe ageithĩka ũgwaithia ngura ne rĩu tũkĩũranĩtwo mũno atĩ ndĩrakuonaga mwena ũngĩ ũnyitĩrĩire ndokanyitĩrĩra wega ndiracokire mũciĩ ona kũu ndĩranyitĩrĩire wega mũno ndĩrakwĩroragĩra mũno thengio mũno ona rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no njuge ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩtino ya barabara-rĩ sana ũhoro ũcio wĩgiĩ no njarie ũhoro wĩgiĩ speed governor tondũ rona nĩ cieheririo mũno andũ aingĩ nĩ meheririe na ngari cina governor rĩ ngari ĩno ĩngĩteng'erio ndĩngĩhota gũteng'era ona ndereba nĩ egũtuĩkaga gwĩtigĩra tondũ nĩ aramenya ngari yake ndĩrĩ na governor ũguo ndegũtinda akĩũra ateng'erio ũndũ ũngĩ ningĩ ona ũngĩtua kũ overtake rĩ
nĩ ekũremwo nĩ kũ-overtake tondũ nĩ ekũmenya okorwo nĩ turera ara-overtake ndangĩrĩkia kũ-overtake turera ngari ĩtarengete tondũ ĩna ngabana ũndũ wĩgiĩ bumps nacio nacio nĩ cikwenda ciongererwo na kũrĩa gũtagĩrĩire bumps onakuo rĩ nakuo cio tondũ nyonaga haha wĩteithie mwena wa Thika akorwo na bumps rĩngĩ mũndũ mũgeni nĩ okire ndaramenya no ngari ĩrĩa ĩ mbere yake rĩ yo nĩ ya curu tondũ hena bumps no nena ĩthutha tondũ ndĩramenya nayo gũke mĩgũthĩtĩre ona haha nĩ honekaga mĩtino mĩingĩ mũno ũguo mangĩhota gwĩkĩra footbridge rĩ nĩ ũndũ mwega mũno na no hanyihanyihie mĩtino haha wĩteithie bara. Nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Thank you. Gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV hello. Mr. Mburu. Munyere wa Mbarire kuma kũrĩa mwena wa Kabati-inĩ na Ikuru. Kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũrĩa tũramũkĩra tũramũnyita wega. Tũgacokia ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩguo no kaingĩtheria atongoria acio. Twagũithia Munyere. Right. Reke ngĩcangĩra njuge atĩrĩrĩ. Mĩtino ya barabara nĩ mandithembe no kuma twatonya nĩ makĩtie andũ. Na niĩ njuge mũrigo ndũbatarĩte gũkuithio mũndũ o ũmwe. No mbere nĩ harĩ mũndũ ũyũ okorwo nĩ ta niĩ ndĩ mũthii. Nĩ kũrĩ nake mũthigari ũĩ barabara na ndereba. Nĩ tuge okorwo nĩ mũthigari rĩ ndabatarĩte kũrekereria ngari ona ĩmwe ĩthia ĩkorwo ngari ĩyo ndĩagĩrĩire nĩ unroadworthy kana ĩkorwo ngari ĩyo nĩ overloadete. Rĩu nĩ ikinya rĩa borithi. Nake mũtwarithia ũyũ wa ngari rĩ athiĩ na speed yagĩrĩire aekwo overspeed. Na niĩ mũthii rĩ ũhoro wa gũtonyaga ngari njĩũre nĩ ũru mũno bwana Ndũng'ũ tondũ taigua ta ĩrekire accident thĩinĩ wa Thika Road ĩrarĩ na andũ 22 na ngari ĩyo ĩbatiĩ gũkua andũ 18 na nĩ matatũ Nissan na nĩ matatũ rĩu ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtabate gũtema itemi rĩake na nĩ nyonaga ona rĩmwe raia athii nĩ mekaga ũru tondũ kwĩ hĩndĩ ĩmwe niĩ ndathire gũtonya no ndatonyete ngari ĩyo ĩkĩrũgama atĩ hongererwo mũndũ na ngari ĩyo nĩ yaiyũrĩte kwanza rĩu twarĩ andũ 18 wega rĩrĩa ndaregire hatonye mũndũ na ndeka ũguo nĩgetha njarĩrie raia ĩno yarĩ ngari-inĩ rĩ manjĩrire atĩ o mena ihenya rĩa gũthiĩ okorwo ndirenda gũthiĩ niĩ nyume hatonye ngari nĩgetha ngari ĩkĩrwo andũ a ndereba arenda egorire victim no aigua nĩ niĩ ndauga hana ta mũtongoria ahote kũmarĩrĩria nĩgetha tũtikongererwo andũ ndĩka-overloadwo no aigua ndĩreo atĩ nyume okorwo ndirĩ ihenya rĩa gũthiĩ rĩu ũgakora ona raia nĩ macangagĩra mũno tondũ wahota gwĩciria nĩ ũrateithia wĩkore macakani hata waiceke tuge tũnyitanĩre ithuothe na bũrũri ũrĩa ũkwagĩra nĩgetha tũkĩnyihanyihie mĩtino ĩyo ĩkuo na Bwana Mbũrũ kũrĩ mũthuri wĩ gũkũ mũthuri ũmwe ũtonaga narĩ mũthigari akĩgĩa na tiuma thĩinĩ wa mũtwe wake agĩcoka thutha ũcio athiĩ operation maitho make makĩũra rĩu arauga nĩ akwenda gũka thĩinĩ wa kĩbindi kĩmwe gĩũka kũu gwa Kameme TV nĩgetha ahote kũmĩrĩria andũ arĩ mũthigari na rĩu atũra gũkũ Kabati-inĩ no nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno ona in fact aikarire AICU mweri mũgima tũkĩugaga mũndũ ũcio nĩ akũhona no rĩrĩa twamwĩkĩire harambĩ nĩ acokire akĩhona na maũndũ marĩa agereire akauga nĩ arenda oke kĩbindi kĩrehagwo nĩ Sisa wĩ kũu gwa Kameme TV nĩgetha arĩhota kwera time ya kũmĩrĩria andũ angĩ reke njarie na Wangeci na mũharĩrĩria witũ tũrĩa tũkũmũnyitia thank you nĩ ngatho mũno Mbũrũ nĩ ngwenda gũkũgweta kaũndũ kanini kau kagwetwo nĩ Ngura wa Thika njuge handũ hau hetagwo weteithie rĩ hena accident nĩ yonekaga mũno na ngwĩciria tondũ barabara ya Thika Road kũrĩa kũingĩ nĩ yagĩire na those footbridges handũ hau nĩ hecirio na ihenya mũno ũrĩa hakũgĩa footbridge nĩgetha bump icio ciehere tondũ na bump icio nĩ ikirĩtaga jamu ĩngĩ ũtarĩ wona ũgĩnyoka rĩgogwo nĩ kĩgĩthiĩte na mbere na njoke ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Mbũrũ handũ ha gwĩciragia ũrĩa mũthigari wa speed egũtũũra ehithĩte gĩthaka-inĩ akĩoya speed cia mĩtokarĩ nĩ gũcario budget gwĩkĩrwo nyamũ cigwĩtwo cameras koguo gũtirĩ hĩndĩ ngari ona ĩrĩkũ ĩtegũkorwo ĩnjoe nĩ kamera na gũkorwo kwĩna formula kamera icio ngari nĩ ũkĩoirwo nĩ kamera gũtirĩ handũ njĩra ya kũrũmĩrĩra mũndũ ũcio njĩra ya kũrũmĩrĩra mũndũ ũcio nĩgetha tũtige gũtinda atĩ wĩhithĩte gĩthaka-inĩ maũndũ macio maingĩ tũkorwo tũkĩmanina ũkahota kũbwara mũndũ ũcio on another formula yes
Aya, undu ucio turenda gwitikia ati thirikari itu na ndirenda twariririe uhoro wigie umuthi ndirenda tukorwo twitira discussion ino ya mabarabara-ini muno tondu ni tukwenda tukorwo na mundu wa NTSA haha nigetha tugikira mundu haria mutharaba-ini ri akorwo mena kindu gitagwo right of reply. Koguo ri twambe tuingire maundu-ini ma siasa tondu ngatheti ya Daily Nation ni undu uria ikiriire uritu muno muthenya wa umuthi oath on vows Raila at People Assembly launch. Uguo niguo ngatheti ya Daily Nation yugite, nayo ngatheti ya People Daily karatathi kana baithano ikauga Raila vows to swear himself in, wants Uhuru talks. Ni tondu wa gukorwo ati mwihoko wa gutabania gukorwo gutabanio miario ya uiguano gatagati ka ngwatanĩro ya NASA na mutongoria wa bururi kana mwaho wa Jubilee ni uronekana ati werekeire ningi gukorwo kiringa ihiga tondu nayo ngwatanĩro ya NASA iracokereirie mubango wa gukorwo kiuga ati ni kumwihitithia Raila Odinga ta mutongoria wa bururi mbere ya mwaka uyu gukorwo githira. Undu uyu naguo ri ni ureyumiririe hindi ya kigomano gia kuruguria bunge cia muingi kaunti-ini ya Kilifi muthenya wa ire nyamu iria mareta People's Assembly. Mucemanio ucio urakoretwo wikinyitio ni Raila Odinga na magavana a gicua-ini mundu ta Joho na Amason Kingi aria makoretwo mathuritwo ni kiama kia ODM. Reke twambe tuthikiririe riboti yo wega kuma kwi Mwaura wa Gunya kamwira twaririirie. Igere-inĩ rĩa kũhonokia bũrũri kuma gũthinĩkana wagagu-inĩ wa kĩũteti na ngũĩ iria ingĩtuthũka kumana na njĩtũkano cia kĩũteti na kĩndũrĩrĩ. Makĩria kũrũmĩrĩra ithurano igĩrĩ cia ũpresident na kwĩhĩtithio kwa Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wa bũrũri mweri-inĩ mũhĩtũku. Mabarothi kuma mabũrũri ma Rũraya nĩ mathundũrĩte itugĩ inya cia mĩario na iria merĩgĩrĩire kũhũthĩra nĩguo kũrehe hamwe atongoria a NASA. Ũndũ ũmwe na arĩa Jubilee nĩguo kũrigĩrĩria gĩthagathago o gĩothe. As friends, we want Kenya to succeed. We share with Kenyans their desire for a peaceful, prosperous, democratic, and well-governed country. Imwe cia itugĩ ici nene hamwe na gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ. Makĩria kũrũmĩrĩra maabitha a borithi gũkuruhanio na kũhũthĩra hinya mũkĩru harĩ kũng'ethanĩra na arũmĩrĩri a NASA. Gũtabania mogarũrũku harĩ kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya na makĩria kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kaunti ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo ũroneka gũthiĩ na mbere kũritũha thutha wa atongoria a NASA marĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrurumũra ndereti ya kũmwĩhĩtithia Raila Odinga ta president wao. Ũndũ ũmwe na kwahũra icigo imwe cia bũrũri kuma Kenya na kũmba bũrũri wao kĩũmbe. We will and shall not entertain any language. We will and shall not entertain any action that either threatens the territorial integrity of our nation or that threatens life and property. Atongoria makanitha nao matitigĩtwo na thutha harĩ gũthing'ĩrĩria gũtabanio kwa mĩario na ĩrĩ gũkuruhania andũ othe nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa njĩtũkano ici. President nĩwe in charge wa maũndũ mothe na rĩu ena jukumu nene mũno ya gũcokanĩrĩria andũ othe okorwo nĩ andũ a opposition no amete na maikare thĩ tondũ nĩ ciana ciake tondũ nĩwe baba witũ wa bũrũri. Nĩ nguga rĩu onao rĩu mambĩrĩria kũmũtĩa na arĩa marauga atĩ angĩ makauga atĩ matiramũtambũra rĩu nĩ ahĩtũke nĩ ihinda tondũ ona auga ndũramũtambũra mũtikũmũcokia na thutha. Atongoria othe a NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi ũndũ ũmwe na Moses Wetangula nĩ merĩgĩrĩirwo gũtabania gĩikaro kĩa mwanya kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo gwetha mwerekero ũrĩa mekuoya na kana mwĩhoko wa kũhorohia ndũgamano ici nĩ ũkuonekana. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Aya, uguo nĩ gũkora gũkĩhana andũ a NASA maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhĩtithia Raila Odinga. Raila Odinga augĩte nĩ gũkorwo akĩhĩtithia we mwenyewe eta president wa People's Assembly. Na ũndũ ũcio nĩ ũkĩrehete thigithigi na nĩ ũkoretwo ũrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa na nĩ ũkoretwo gũkirĩte mũno ta ciumia igĩrĩ nginyagia hĩndĩ ĩno makĩanjĩrĩria. Tũkwenda kũigua mawoni maku we mahana atĩa. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 7 8 8 7 6 Ragalo. Raila Odinga no arehithio gũkorwo president wa kĩ? Ndenda kũria Kenya atĩrĩrĩ nĩgetha story ĩno ya secession
na gukorwo na another president yajie na maundu maya mangi with all honesty kana oma ni tuko tuiganiire ni maundu maria tuko tukiona o hindi miaka etano no turirikane kuma 1992 nginya riu tutikoretwo na kindu gigwitwo democratic elections in Kenya. Democratic election 92 Gikuyu na Jaruo makihurwo muno 1997 no rikane hindi ya Likoni na maundu mangi maingi matari mega o hindi ya election no nginya gukorwo na aria maragurwo aria mataragurwo ona tha ici haria turi onoko mwena umwe ni marakena makina president again marauga matina president ona na kuria micini he mundu tarenda governor fulani tondu aingire ni undu wa kumenyeka kana ukorwo ni agurire andu ni tukoretwo na democratic election levels yothe ginya levels cia the few cia MCA aja ngumwira no na riu maundu mangithira atia cira wa Njoho hindi ria urathikagiririo ri nguririkanie ri na kurari last week Njoho haria gathanduku-ini agitetera ri araugire githurano kiari free fair and transparent. Ali Hassan Njoho 001 governor ona muririkanie meria Orengo no Esia akiareria rasanga exactly no o mundu haria riri no nginya atetere hake. Njoho ndangĩugire ndiarĩ free and fair kuringana nawe haria Mombatha. Orengo ndangĩahotire kuga atĩ Rasanga ndathurwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ha tutirarĩria ũhoro wa interest cia bũrũri ona tukiuga ũhoro wa gĩthurano. Nĩkĩo ũraigua ngĩũria harĩa ũrĩrĩ was the election okay na nĩkĩo ndaigua o mũndũ gaturwa karĩa arĩ na rĩu maũndũ maya mothe nĩmo marehaga ngucanio ya Kenya. Ngucanio ya Kenya ikinyĩte handũ o election ya kinya no nginya mwena ũyũ ũfeel nĩ tũraregwo ni mwena ũyũ ũngĩ nĩrĩ tũgeka kĩgeranio o mũndũ oime ena 50 o ena 60 na umenye kĩgeranio gĩkĩ ũrĩa twekire tũrĩ othe marxist nĩ icio ciakwa tondu gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩgeranio turagĩkĩra ithurano igĩrĩ nĩguo ĩtorĩa ndauga tukorwo twĩ open tũkorwo atĩ institution ĩrĩa I'm very positive tiga ndũkarehe bara cia kĩsiasa reke ngũrie kĩũria Lagaro no ũrenda kũnjĩra atĩ no twetereire ejuzi moke mekithie githurano nigetha andu metikie githurano diareti uguo gakuya na no nyende muno honorable Akenya acio aria mathuragwo matongorie thurano ri kwaga uigiririku wao wiha gakuya wajirie bara na nduranyita kirendo undu Mwaragaro utanarikia ujire atiriri ikorwo githurano kia hinda riri commissioner wa githurano chairman arari Mugikuyu for example na hii ona Chiroba arakiri hii wa mukiro kugira hana gatia tiga hi andu acio ru na mutiramete riu na ni andu anyu in fact how wathiire ni haraihu muno ni ndikwarageria uguo ngugaga atiriri nigetha ndauga o mundu gaturwa hari ari he mundu rauga haha ndirakena no igwa ni njugire level hena presidential level he mundu rona uguo he mundu county level ni arona ona haria uri gakuya he mundu rona wene wakunyire for example nona he mundu turaiganira nigetha kigeranio giki nguragia mundu agakuiganira ekaga atia kigeranio giki tuiganire turi othe mundu agakuiganira ekaga atia kwina constitution mheshimiwa wena petition igotini bugui petition ya twaritwo ya president yes petition igire mundu agakuiganira athiaga igotini ngwatanĩro ya NASA igiuka kiuga atiriri githurano kia mweri wa kanana mugicelebrate muno mukiuga ni gieka wega muno ni giakanjwo ni Supreme Court riu ningi Raila Odinga aroka kauga atiriri tukuhuthira result cia githurano kiria mwakenereire ati ni giakanjwo ke gucokerera kiuria giakwa Raila Odinga arehitithio president wa ki Sonu ne ukona president wa Sonu thikiriria ne ukona president wa magoti etagwo president wanyita koguo ona ni de president wa gwakwa nyumba ni niguo ndakuria atire koguo Raila arehithithia ukorwo president wa gwakwa nyumba thengio nyumba yake akiri na nyumba yake urutanoria utana mwathimu wake ri tariketiro ni Lagaro atiriri thutha wa kwaga kuiganira kwa Raila na timu yake ri nikio murenda Kenya tinagio thucunji nigetha muiganire niwe Malta as a country nini ni gukira Ruiro
tondu ni mutunangirwe tucunji twa 47 counties no igua tondu kwina tucunji 47 counties mutiganire na tucunji tu murenda tutinangie fatha ona Swaziland ni gukira Kenya ona Swaziland ni gukira Kenya point yaku ni riku ni tukunyotora tungikinya level ni tukunyotoka giuteti Josephat Nanok the things that are beating us in this country. Issue is not secession. Issue is not. Josephat Nanok ari governor athuritwo na kiama kia ODM. Ararugamirie uguo arauga nie ndita governor wa Turukana tukuruta wira na thirikari nigetha tware maendeleo gwakwa. Andå aya marauga horo wa gukorwo matini marenda kugayania bururi nigetha hihi gukorwo mundu gwitwo Raila Odinga ni arona gaturwa ka githemba fulani. Njuri atiriri tutiathondekire devolution tondu hindi ria MRC yathondekire nginya Bangladesh ri thina uria wari uhoro wigie ati kwina kundu kumwe na kumwe kuonekaga hihi tatari Kenya tondu mbeca itithiaga kuo gugikorwo nikio andu manyotagira muno gukorwo kwina president. Devolution ni kigitumaga dia hotire go solve thina uyu wa andu amwe ni marateta muno horo wa go share resources ni tondu ni kwari na real issue na maudu imagine the real issue yari gutuika bururi kwa miaka tukinya hiro 2010 wari uhuru miaka kidu 45 uguo obviously program ya colonialist ya kirereri kuma Mombasa ikigera Nairobi na Ivasha na Ikuru igithie girekira Githumo na economic development ri tondu irumagira infrastructure na rikio igwire Kibaki aingira utongori-ini kindu kia mbere kiria oigira kurana kio ni infrastructure nigetha hingure bururi wothe vara igiakwo na reri igiakwo Nairobi na Ikuru na Ivasha igithie nginya Githumo economic development yarumirire ki reri iyo andu aria mari nja ya reri iyo ri ni mahana ta matigitwo na thutha na politics ciari kuo ni ciarehaga undu ucio nikio hindi tukiandika constitution yuga uguo very proud that are part of that. Of course nyamwe twandikire ni acenjirio muno ni mbabunge mathie na Ivasha so on the no tugithie ku vote da vote no tondu macenjetie muno but the very idea ya kugania counties nigetha gucario uria resources ikuganio bururi-ini na rikio twariririo horo wa equalization nigetha kone tukuruta Turukana kana North Eastern province ri gukorwo kwina andu aigana na kuu na ni maundu mariku magirwo gwikwa nigetha ma speed up uhoro ucio wa gwika ati nikio yathondekirwo uguo nigetha distribute no he kiundu gia selfishness andu kwiyenda na andu kwiyendera na thiro tu naguo muthi buru has nothing to do in our democracy, has nothing to do with elections, has to do selfishness in both sides ya political divide. Todo mundu yenda gwika atia kwinyitira na mwena wake. Nikio raigua Joho na Kingi makirwo horo wa session, matiri no horo wa secession at all. Ni wana mararuta. Tondu kurikana hinde matangathire secession, Joho ni oigire undu wa secession andu marecia ni undu wa gwikika rucio. Ithie twanjia discussion no undu no hoteke miaka 20 kuma umuthi. What does that tell you? Ni kwiyendera ariyendera ni mararora makona mundu gwitwo Raila Odinga nikio maramutindika gwikinya mwaka wa 2022 onarugama 2022 ndagirugama next ono imwana so they are looking at a very selfish end na gwire bro goni ni selfishness ire 2002 kwana mundu etagwo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta makirugama nao marwa mena kurugama githurano-ini makinyitana na Ruto na Ruto igikinya mwaka wa 2027 ire makiumanwo mangethanira muno makingethanira uka 2013 ire me hamwe urore Raila adora mari now 2002 wakinya 2007 mari different na 2013 mari different which means what they are just the selfishness yeho nikio nonori aragaro ara ogretwo gutuika president wake nona ni avoid kushokia kile tumaita matatu na neka wega muno toniga sonwe na president ko nake ni president wa mushigo wake tuombe tuethimo kama metivi hello Dongo yes sir wana atia gutire na bara monyere ni thiko gora huko wega huko twara hukite wega aba ugeithiria thuri acio
Alafu njoke nyambe heane pole kuri andu aria maragire na mutino hwai njuge Ngai wa muoyo magirie maithori nĩ ingĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ nĩtũraigua ndũngũ maũndũ mamwe nĩ maritũ mũno tondũ rĩu ũrona Ngaro aratetera aratetera mũtongoria wao ti Raila na tũkona rĩu okorwo nĩ andũ aingĩ mũno maraiga gĩthurano kĩarĩ kĩega ndũngũ witũ na rĩu twacoka tuona rĩu ningĩ macoka ningĩ gũthiĩ gwĩka mĩcemanio rĩ nĩo maracoka makaiga gĩthurano nĩ gĩekire atĩa nĩ kĩairwo rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtiarĩ kĩega tũgakiuga atĩrĩrĩ marakĩrega kuga ona gĩakwa kĩa ngavana gĩtiarĩ kĩega tũgĩcokera gĩothe nĩkĩ ĩongorwo gĩakĩrĩ kĩũru na tondũ nĩ maraiga marakinyĩrwo na kũrĩa makona gĩakwa kĩarĩ kĩega no kĩa mũtongoria no Raila gĩtiarĩ kĩega tũgakiuga atĩrĩrĩ marakĩrega nĩkĩ Raila ethetere we wike matige gũthiĩ mĩcemanio ĩyo magavana na ma MP na acio rĩu angĩ makĩrega gũthiĩ mũcemanio yothe makĩrekereire ethetere we wike nĩkĩ nĩ rĩu ũingĩ ũrĩa aingĩra Ngaro gĩthurano tũrekire na tũkenina maũndũ mothe na ithuĩ tũrenda ũthii wa na mbere ũhoro wa mĩcemanio ĩyo rĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo tarĩ kũgarũra aragarũra thirikari mũndũ ta ũcio aragĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ direct hatarĩ ũndũ ũngĩ ararĩrwo marĩ guo na ũrĩkũ ndagacokie kũrĩa tũrarĩ ithuĩ tũtirenda ũhoro wa ciaca nĩ tũraninire na ithuĩ tũrenda ũthii wa na mbere nĩ ũhoro wa ma nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa waya geithia mũno andũ a Thĩka na andũ a Thĩka nĩ makwendete ndũngũ ta mũndũ wĩtagwo wa mũgũre mũno ndaimaga mwĩro na ithuĩ tũmwendete mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku haya tugo kijana msafi kuma kia Mũtũgũ Kĩrĩnyaga kũhana atĩa brother Kĩrĩnyaga kwĩna thayũ tũgacokia ngatho mũno na nĩ tũrakena nĩ Ngai nĩ atugĩte twĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria twerekeire Christmas tangĩtheria atongoria twambĩrĩrie na mwathi twageithĩka ambĩrĩrie na tokera mwezi mwa mũthure ndĩrageithĩka mũno rũcinĩ Ngaro ndageithĩka nĩ ngwendete mũno tondũ Ngaro nĩ nyendete Ngaro tondũ arũmĩrĩire makinya ma mwena ũrĩa ma maveni ndagega kaũndũ angĩaga kũvenania na ũkathiĩ atĩa gũtirĩ ũndũ etĩkagĩra Ngaro na ngenagia tondũ netĩkagĩra nĩ wa NASA we ndũngũ tatiga nyambe njoke thutha vanini please mĩtino ya barabara ndĩracokire wiki ndiru ndĩrarĩ Nairobi ndũngũ no nĩ ndĩronire mĩtino ya barabara kũrĩa yumaga mĩingĩ no ngube gwethe ndũngũ mũndũ aratũkuĩte arathiaga agĩkomaga na nĩ ndereba akuĩte andũ 14 na andũ 14 no we arathiaga agĩkomaga nĩ mũndũ ũmwe araugire atĩrĩrĩ ndereba ũyũ nĩ aracunga ngari nĩ ĩrathiĩ gĩkĩũraga vanini mara ngari ĩthiĩte Kavora no etoroe arakire kiroguo agakoma agacoka akagurumuka ndũngũ mwacokire mũgĩka atĩa mwacokire mũgĩka atĩa atĩkĩ mwacokire mũgĩka atĩa turacokire tũreka mũndũ ũyũ arauga ndereba na arakomaga nĩ ndĩ mũndũ wa kanyua ndĩrambĩria kwĩrorera ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ andũ arĩa me bara mbere ndũngũ nĩmo matumagwo na mĩtino ĩkĩke nĩ ũndũ andũ arĩa makuĩrĩtwo bara mbere namo mathiaga toro ngari ya matatu andũ mathiaga toro bau mbere na akorwo ti toro matirarithia ndereba ũguo akoraga ndereba tondũ we aindo na andũ arĩa mangĩ nĩ makomire na toro nĩ gwatanagia ndũngũ ũgakoraga ndereba ũyũ nake na ambĩgie gũkoma na nĩguo ũkoraga mĩtino mĩingĩ nĩ ĩrekĩka nĩ ndĩrenda kũvenia ũira wa Ngai ndũngũ mũndũ ũcio ndangĩratũtĩrie Christmas ĩno gũtũtĩria biũ tondũ ararĩ toro biũ ũkona mũndũ ũcio toro Kenya mebaudo thĩinĩ wa ndereti ya ĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwa Raila Amolo Odinga mũthako wake ti ũngĩ gũtirĩ vandũ arerĩkithua na wĩrĩra Ngaro ũgu nĩ mũthako wa gũtinda akĩmakia bũrũri na akamakia president nĩgetha ndakarute wĩra o akietha kana kwĩ vandũ angĩonerwo nĩgetha etũmaranĩrie nĩ ũrĩa ngwĩra Ngaro na uma mwena wa NASA gũtirĩ kũndũ ĩtwarĩte andũ gũtwarĩte andũ ndũgũka memetũre mĩaka ngiri nĩ ngatho mũno kijana msafi geithia mũno andũ akia Mũtũgũ asante sana tuwe thimũ ĩngĩ kama TV hello my brother msanii Kirovi kuma Maya Mahiũ good morning sir morning to you ndũng'wambũrũ gũkũ tena thayũ mũingĩ biũ tũgacokeria Ngai ngatho atongoria cio ndamarutĩra ngũbia mwathi na njambe ĩngĩ ya mũnorĩ ũngĩ angĩmemetagwo mũno ndũng'wambũrũ kĩroko kĩa ũmũthĩ na rĩrĩ ndũng'wambũrũ yes sir
Rĩu nĩ ndĩrenda rĩu mũndũ gwĩtwaraga arona andũ arĩa angĩ mamenye atĩrĩrĩ. Bũrũri ndũrĩ na mbembe cia kũigana andũ wa mbũrũ na tũtirenda ndeto cia gũkorwo atĩ mbembe ciathira tũrathiĩ kũ import andũ maikarĩte ũguo makĩaria siasa maregete kũrĩma. Tondũ andũ wa mbũrũ nĩ tũramenya Bwana Ragaro na andũ arĩa mangĩkorwo nĩ marauga matinona wĩra thirikari-inĩ kwĩna mĩgũnda mĩnene mũno ĩ bũrũri-inĩ ĩrabatara kũrĩmwo nĩgetha bũrũri ũgĩe na mbembe ndũng'ũ. Na nĩgetha tũnine ng'aragu ĩrĩa rĩngĩ yũkaga ũgatuĩka atĩ tũtireharĩrĩirie kana kĩ tondũ rĩrĩ ndũng'ũ. Rĩu ithuĩ matũ maitũ ũndũ ũrĩa marakorwo makĩenda kũigua thaa ici-rĩ, marakorwo makĩenda kũigua maũndũ marĩa bũrũri ũkũhũna na ũrĩa mũtu ũtekuma na ite ũthiĩ na hau kabere tondũ ngiuma hau rĩu ningĩ mũndũ wa kawaida ithuĩ nĩ twahatĩrĩrĩka. No rĩu ndũng'ũ wa mbũrũ ithuĩ nĩ tũramenya ona mangĩkorwo rĩu NASA megũtinda makiuga atĩ nĩ tũgwĩka ũũ nĩ tũgwĩka ũũ. Mũndũ ũrĩa mũnene mangĩekire ndũng'ũ wa mbũrũ-rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa matwĩrĩte tweterere nĩ megũkorwo na kĩndũ gĩtagwo major announcement. Na tũkĩmeterera mũno angĩ aitũ tũkĩaga gũthiĩ wĩra. Rĩu ithuĩ nĩ tũmenyete major announcement yao no ya gũka gũcokia bũrũri na thutha na gũtwĩkĩra meciria marĩa matarĩ ho tondũ ta rĩu ndĩna mwana ndĩraingĩri secondary mwaka ũyũ ũngĩ-rĩ, ndĩrabatara Bwana Ragaro na atongoria arĩa angĩ moke mahe idea ũrĩa nguona mbeca cia secondary na ũrĩa mwana ũcio atekũhũta mĩaka ĩna. No rĩrĩ ndũng'ũ, reke njuge nĩ hathiaga maũndũ mangĩ magoka nĩgetha nake mũndũ ũngĩ ohĩge. Tondũ nĩma nĩ tũkĩonete rĩu ona matwĩra nĩ megwĩka major announcement ciũkaga cigatũcanũra na tũkona gũtirĩ ũndũ matariĩ. Na tũgacoka tũgakĩmenya rĩu bũrũri hĩndĩ ĩrĩa tũrathire Kasarani tũkĩhinga maitũ mothe hĩndĩ ĩyo noguo bũrũri wehandire. Rĩu ni wa mbũrũ macoke mĩgũnda-inĩ kũrĩmwo Bwana Ragaro na arĩa angĩ mathiĩ na gũkũ rũgũrũ na gũkũ Kitale kwĩ mĩgũnda mĩnene matũrehere mbembe na bũrũri ũkorwo wĩ mũhũnu tũtikanaigua atĩ nĩ kwagĩte mbembe my brother. Asante sana Bwana Msanii Kĩrobi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Msanii Kĩrobi angaria nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, andũ marathiĩ makĩũhĩgaga ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ndereti ĩno karatathi ka namba 8. Sorry for leading you into darkness, NASA MP says. Mũtongoria wa kana MP wa Msambweni Suleiman Dori araugire atĩrĩrĩ, kaĩ ngũthomere haha na gĩthũngũ hanini, akauga next time we are going to lead you where there will be benefits for all of us, and that's why as the chairman of the Coast Parliamentary Group I am apologizing for leading you into darkness. Ũyũ nĩ mũruna waku kũrĩa mwena wa bunge. Bunge marabihave atia nĩ manjĩtie kuona ũtheri onao makona haha kĩrĩa maragĩrĩte kũrĩa nĩ gũthiĩ nduma-inĩ onao marathiĩ nduma-inĩ mwecimiwa. Mbona mbũrũ wega nĩ gũkũmenyithia atĩ siasa nĩcio ciĩtagwo ndate game na siasa nĩ mwathi augire itongoretio nĩ kĩndũ gĩtagwo self interest na ũkoroku ũcio nĩ ũthiĩte wakinya handũ wakora atĩ bugubugu ĩyo ĩtagwo ĩrĩa ĩtaga NASA most likely ndĩkũhota kũruta wĩra in one solid bargaining power thĩinĩ wa bunge tondũ wakora distribution ya positions ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ ũkũhe Badigiti ũcoke ũhe Junet na nĩ acio nĩ andũ marigainie itũũra ũcoke uge andũ wariganĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ wa kũheire hinya kana support nĩ ĩtagwo Coast Region na niĩ nĩ ngwĩciria andũ a Coast nĩ mahingũkĩte maitho tondũ gũtigĩtuĩka wĩra wao no maihũrie ndua wĩra wao nĩ marabatara rĩrĩa maraitĩrĩra gĩkabũ kĩihũre no gwakinya hĩndĩ ya gũtinania keki matirĩ ho tondũ matikĩrĩ ithio ngĩ itho wakoragwo arĩ ũcio magĩtaga baba na baba ĩkorwo akĩgaya aramba gũcoka mũciĩ akariganĩrwo ũrĩa acio angĩ koguo Dori ena kĩhoto na nĩ ararigirete atĩ agĩcoka mũciĩ aracoka moko matheri ndekanya mũno nyama nĩ ngane na uma ihĩta-inĩ na thutha wa nyamũ kũrũndwo we ainũka Kenyatta rĩtharigo koguo agakĩgua very regret na akona andũ akenda na malice president ũrĩa magĩrĩire akĩoroga mahinda macio mangĩ nĩ makageria kũrora harĩa mangĩinũkĩria andũ onao gĩcunjĩ kĩa nyama koguo reke njuge bunge nĩ tũgũterera kuona gũkĩgĩa na maũndũ ma mũhĩrĩga already bunge rĩrarĩ kuo tũrarĩ kuo nĩ wonire
gwakinyire mahinda andu metagwo among'aro na ari angi makieheria ni ora gukorwo ni mahimirite gwo thini wa bunge ona no likelihood ni ati gurio gicunji kinene gikwa kunyotoka na thutha wa kunyotoka nduri no ndungi uguthie hari ukuona ati no inukirie andu akunyama koguo ona this time andu metagwo nasa matigirite bunge 129 tondu already Jubilee ina toto ya 220 koguo ndireciria finally maritigwo na ringi igana ukore Mombatha hata ukinya handu igwe ne anoga tondu guthire kindu kingi kihota gutuma andu maikare me hamwe muikara mwe hamwe tondu ni mwakinya handu hakugana kekino muthuri we kuga bururi uria ethiaga ni murakorwo mutekuhinyaniriria na nikio twathondekire 2 tires tugithondeka devolution nigetha andu makunyirwo ni nyama kwao ati mwatumirwo distribution ya resource ya kinya kwanyu county mukagaya tondu ne anyu riu ni kumakamakaga andu ngudona ona riu turiona kasuba ya gutwira ati still kurio kindu gitigaru kurio kindu andu matare maranyotoka tondu tutingikorwo turi nyotoragwo ni undu wa gitigitagwo presidency turiganirwo ati uthongori ucio ungi wikuo ni utongoria mukinyaniru na ndireciria Raila ni kuona a big blow rungirora uria Mombatha kurathire nyamu githurano cia Council of Governors ndironine Kinyara Sanga ni arahirwo gitikia chairman wa agriculture koguo ri andu acio ni marathire no chaya marageria kure face of Kenya gucokeria bururi hamwe koguo ri ni nguona ati andu mahingukite maitho mena na noko ugona handu ha gukiandaka we ndo guikara ndoro-ini we wathurirwo nigetha ukinyukie makinya no tware andu aku na mbere na ningwiciria twakinyukia ugo nyangi nyongo mathiete ri Raila egotigwo wiki na tondu Raila kiria kite ni Indonesia atekwenda arenda kindu kirimuiga na kindu kirimuiga bisi riu ni ndeciria chorus iyo reke athi na mbere no ndiri kundu ngitwara bururi na ndiragwora thina uria munene wa muthuri uyu witagwo Raila ni kuhenagio ni andu ameta ati ni role interpreters metaga Orengo raikirie Odinga githaka amwirete herere acuhuke bathi githiaga aracuhuka na bathi irakinya riu aracoka kwirira koguo undu munda ni kubatara andu ona intellectuals advisors marako advise weciria kana ni gukunina marakunina tondu Raila ndireciria mundu witagwo Orengo na mundu ungi wa Ikamba witagwo Muthama andu acio ni kumiria mamireti Raila tondu oneka bathi maracaria haria mekunyitirira